Namba ya ciana iria ikoretwo ikĩamũkĩra njanjo cia mĩrimũ ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu ĩkoretwo ĩgĩcoka na thĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie anyiti itemi matiganĩte kũrugũria kambĩini ya gũtigĩrĩra ciana nyingĩ nĩ ciaheo njanjo itiganĩte. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria kambĩini ĩno, mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno ndagĩtarĩ Hilary Kago augĩte mwaka mũhĩtũku ciana 10,000 itiaheirwo njanjo, gũkũ nacio makĩria ma ciana 30,000 ikĩaga kwamũkĩra njanjo kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku. Hĩndĩ ĩngĩ tũrarĩ na challenges cigana ũna kuma ũhoro wa maandamano, ũhoro wa andũ gũkorwo matarĩ na conception njega na thirikari na kwaga gwĩtĩkia thirikari, na arĩa mathũkirwo nĩ vaccine tondũ nĩ kaũndũ nĩ ũndũ ũngĩhaninĩka na tũkorwo twĩharĩrĩirie. Maũndũ macio nĩ makoretwo magĩtũma Kiambu uptake itũ ti njega ya immunization. Kũringana na Kagwa, ũheani wa njanjo kaunti-inĩ ĩno ũrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 85 harĩ igana kũrĩ ciana iria irĩ thĩ wa mwaka ũmwe, na ũguo akahinyĩrĩria bata wa kambĩini ĩno. Bata wa chanjo nĩ atĩ nĩ cionanĩtio kũgirĩrĩria mĩrimũ, na kaba kũgirĩrĩria mĩrimũ handũ ha kũthondeka. Kagwa augĩte wagi wa mathomo megiĩ bata wa ciana kũheo njanjo nĩguo ũtũmĩte aciari aingĩ gwĩthema na gũtwara ciana ciao ikamũkĩre njanjo. Nĩkĩo ũmũthĩ twĩtĩte aya tũreta stakeholders ũmũthĩ twarĩrĩrie maũndũ macio makoretwo makĩ affect vaccine Kiambu County nĩgetha tũ make sure mwana wothe Kiambu County nĩona chanjo. Mwena-inĩ wake Mary Wambui ũrĩa nĩ ũmwe wa ateithĩrĩria arigitani matũũra-inĩ augĩte nĩ mambĩrĩirie gũthomithia mũingĩ bata wa gũtwara ciana ciao ciamũkĩre njanjo na marĩ na mwĩhoko namba ĩno nĩ kuongerereka. Rĩrĩa warega mwana waku wa vaccinatwo, baadaye rĩrĩa agatuĩka mũnene kana ũrĩa arathiĩ na mbere nĩ kũgĩaga na maũndũ ta developmental disabilities. Okorwo ta measles no ĩtũme mwana age kũigua tondũ nĩ arwarire measles ĩyo, even it can even cause death. Mĩario yake nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũrunawe Rachel Mbaire kuma mwena wa Thika, akiuga kambĩini ya njanjo ya ica ikuhĩ ya mĩrimũ ya typhoid ndĩnamũkĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ndĩrenda kwĩra andũ mũthenya wa ũmũthĩ ona Gen Z ũrĩa wĩ hau arathikĩrĩria atĩ cindano ĩkĩrehwo nĩ thirikari ĩkoragwo ĩrutĩirwo wĩra mũnene mũno, ĩhĩtũkĩtio nĩ World Health Organization na thirikari ĩgatũmĩra resources nyingĩ mũno nĩgetha cindano ĩyo ĩkinyĩre nginya mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ biũ. Hĩndĩ ya kambĩini ĩno mwena wa Gatũndũ ũrandĩkithire gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana kĩa njanjo, gũkũ nakuo mwena wa Gĩthũrai ũkĩandĩkithia gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana. From the data that was presented by the national team is that the rural setting have higher uptake of the vaccines compared to the urban settings, and this is contributed to because of the source of information. Unlike in the urban setting, whereby you'll find that people are going to the social media, going to the Google, going and finding every kind of information from the digital media, which sometimes is very incorrect. Anyiti itemi aya nĩmeranĩire gũtheremia kambĩini ĩno matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ĩno nĩguo gũtigĩrĩra nĩmakinyĩra namba nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirangu.